ngwiciria kwa ihinda iraya ri Gikuyu ni kianyitithanitio na njira nene ni presidential bids cia Kibaki na cia Uhuru. Kiria mekaga ri ni mageragia guthinga tumia tukaturia tukoragwo turiho gatagati-ini gaitu ithuĩ enyewe Kabete na Rware Nyandarua kuigua ta makoragwo matirikitwo mathabu-ini mothe ma Mount Kenya nona no ngwiciria kahinda-ini gaka na ti ati mĩatũka ĩyo ndĩarĩho ni uniting factor tukoragwo nayo tunayo kwa ihinda iraya ya kunyitithania mundu umwe kana kiundu kiratunyitithania riu tha ici ri urumo cio ri ku exploitwo na makiria ni President William Ruto tondu no okoretwo akienda kirima giki ri gitigoke kinyitanite tondu ni urona matua make ni ta macenjetie so mĩatũka ĩyo ika exploitwo ni andu the President William Ruto akame exploit na mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio ni Rigathi wa Gachagua ukame exploit riu gugakorwo atiriri mirugamo ĩno miruru yote ti ikarehe bara nginya gutagĩrĩire na ngwiciria andu eri magwite kigeranio na ndigwiciria ni makahota kurunga haria magwiriire mundu wa mbere kugwa kigeranio ari Rigathi Gachagua tondu riria mahotanire githurano-ini gia 2022 ri ni angiayukirie wira wa kunyitithania gitaru gia gatagati no ni agwire riria etikiririe mugunda wa Jomo Kenyatta utharikirwo kuria Gatong'ora riria arekire kana ndungiuga tutikuga niwe wari na itemi no ni kwiragwo no igwa guki ona rekejuge but ni ari na riri ni tondu ari gacumbiri-ini ga thirikari ari hari wake ni taru riria mathia gutharikira mucii wa mwana wa Uhuru ri Rigathi ni ari na position ya kuga atiriri mutigwika uguo you know maundu macio ri nimo makoretwo kahora nimo makoretwo magitukinyia haria turi na waya ngiriria magire kanya ga guthegetha Rigathi ri ni wonire uria mamwikire na kiri aria ru mumaga thutha Rigathi ri mwatuko ucio ukiararamio ona makiri riu kahinda-ini gaka ithuĩ twi victims a mirugamo miruru yoteti ni tugacoka haria twari no hinya no hinya gucoka haria twari na riu ri bara icio ona ciumite riu hari bururi mwari wa Gikuyu riu cigathie kuri individual counties taru to muthiri rora county ta ya Kiambu rora uria mathigithire governor wao in fact ndiraigua ni maambiriirie kungania irore cia kumuhagura na riri mathiko-ini mamwe wa Jamrekire ni aroririe ni amareka na maundu maya andu mare no andu aya itu but at the end of the day ri uragia atiriri no ra benefit na bara cia Mount Kenya the biggest beneficiary uteti-ini niwe the biggest orchestrator eona ni uria wigereire uria ugunikaga makiria niwe urehaga githagathago kiria githi uteti-ini so uria uragunika makiria kahinda-ini gaka na njatukano ici ciothe ni President William Ruto tondu kura ici ciothe cinginyita andu mangiaria kimwe makiria uteti-ini mahorohie mirugamo yao ya uteti kiria mangika ri ndiuga ati ni kurega mangirega guthura President William Ruto ni ku up game ya negotiations na President William Ruto na ndigwiciria haria President William Ruto ari kahinda-ini gaka no ende gutongorio miario-ini ya kugaya thirikari angienda we akorwo niwe uramitongoria Sheshe ni hakuhe nawe.